Mtu wote akionekana kwa gays, kuna venye jeta yake hurukaga hururu dimenyaga niki. Mtu wote akienda hiyo kanisa ya JCM kama ametrade, kama amefanya kakitu kamejulikana, kuna venye kuherereka. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini ama mjai notice. Aikona kaka odo. Kama umefanya kakitu gayu itwagerera kamuti kau. Wewe muthoni urarogambire na muti. Anaitwa aje huyo Trufena. Usiende hiyo kanisa ya GSM because within 3 months atutakusikia. Within 3 months. Badia mako ya jata yaku magatigwo kiane ukiyogotane liwa. Watu wote wakienda kwa hiyo kanisa wakifanya vizuri, waonekanangi. Huyu Karuma Boy siku hizi yako wapi? Karuma Boy siku hizi yako wapi? Ndronire itheru hakuhe muranyiterera ithiathie na maguru hakuhe ginya wage ginya mathugumo mifira amethugumo emunyuke. Karuma Boy, kama Mwenyezi Mungu atatenda kiama reke Ngai tiga gutira mugitesa baba wanyu. Yoni hena mutumia uranyiteire muthuri ucio hakuhe mifira amethugumo etenaga mugane ate ni ahonoirio kwa kienge ni ahonokire. Ina na kana kanyo gorokaga tondu riri ata. Ngai no weka ona kigo kia muico kwina video ndironire muthuri ucio ati nagetha andu mone muthuri ucio ni arahona ona tigane kana karia gake kanini karatengerire na mathugumo karatengerire na mifira yake ya mathugumo muthuri ucio ni angiragurire mathugumo mamunyukane ni muronire ka video kau ni muronire ka video kana mutina kona ate tondu ni ahonirio ni Jesu itu ni ndagitare wa mare kai muthuri ahone kai muthuri ahone kahora tigai maundu macio makugwithia muthuri ucio mefire nge munyuka ucio ni thina ungi mufira ucio wa mathugumo wale kumunyuka tukionia ate ithe wa Karuma ni arathie tukionyeswa ana kai ndimwira ha ni Ngai na roho na ni mukunyamuka mundu arora murimu ucio wa stroke sita stroke koragwo Ngai na roho maundu mangi ni managi magutira mugithie mukigucia mundu maguru mukimuiguithia ruo ona ni maiguaga ruo to maguru ni makuire mundu arora murimu ucio wa gukua mwena umwe reke twarie maundu mangi tutagutira tugikira cumbi ni Ngai witu ngikaka undu not andu ni Ngai witu ngiuga reke mundu uyu etokere no gutihanikaga maundu mega muno mundu atura ni ne ngoragwo riu baithe Ngai jigura tha tondu ni ngoragwo Kenya inde mwire mundu akwe mwena umwe tiga Ngai angeingirira